Tariki inyanya wena na mwaka wa 2017 ni muthenya uguturo ririkanagwo ni mamirioni ma akenya. Amu muthenya ta wa umuthi niguo mamirioni ma akenya mokerire na magithii kwara raini othe magithii gucagura atongoria. No kiuria kinene ni hihi thutha wa miaka ino iriri Wanjiku kana mukenya araiga atia ciigi utongoria na atongoria ake. Tarume mwe kwa mwe nginagia kwi Wanjiku tuthikiririe mawoni make na hihi ni mukenu utongoria-ini uyu kana ti mukenu. Tukatuthie uyu twakirutira uguo haha turacemania na Njenga uri rutaga wira wa kuhurira andu iratu rangi mucii munene wa Nairobi. Ithe wa ciana inyanya agitariria uria maundu maikaire muturire-ini wake. Meciria makwa ni kuwa ni nguteithika na mbia cia biashara, ni nguteithika na kuria. Riu nginya thikũ ici nginya kuria ni thina problem ni tondu waro andu aya ni matuyite piu magatuguthuguna. Riu nginya rangi wa cucaina ni muongerere uni nginya ndirwo gwika atia. Njenga akiuga eyumiritie kiroko gia tene gutigirira ni athura atongoria megukorwo makirumbuia mabataro ma Wanjiku, undu uria araiga nduri wakinyanira. Ni ndathua kuguru no ngirauka tene muno guthi kugura kure kuguru ko kwina kiria kuguru kumuko kwina cuma na hingo ngiria thina muingi muno ngithi gibangara-ini thaa 11 ngiurirwo ni mbura ngiona thina muingi muno thiini wa muthenya ucio. No ona kuhana uguo kuri na aria makenetio ni utongoria wa thirikari makiuga mutongoria wa bururi ni akinyukitie makinya maria magiriire makiria hari kurua na ungumania. No kuringana na uria ndiraigua ni marate andu ni maranyitwo aria maiyite no lakini ona manyitwo ri tutiguaga muico kurikaga atia. Koguo nduthi citu itithukaga twithite na kirire ni tona ni kwagirite tita tene koimera ni njagite bata wa guthura atongoria tondu agutige gututeithia matuteithagia tondu ona mathie bunge wakona gite kia bunge mathie okurwira nda ciao. Mwananchi wa Kenya ni omirite na ningi mwera thiini wa ruto ria Jesu ndamuthaitha muikare wega na muthie gutuia muno tuia itunini mundaiaga muno munduia kidogo. Kiuria kinene ni hihi ciirigiriro cia Wanjiku ni igakorwo cikinyanire na hihi Wanjiku ni athomete kumana na matua na mitugo ya atongoria ake. Mtamburuko wa mohoro Kameme TV njitagwo Njenga Wambui.